Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria kuguuririo 4:1 nginya 11. Thutha wa uguo ngirora ngiona murango uri muhingure kuri iguru matu-ini. Naguo mugambo uria ndaiguite mbere yo kinjariria uhana ta karumbeta ukiuga atiri, ambata uke haha na nigukuonia uria gugwikika thutha wa maundu maya. O rimwe nginyitwo ni roho, nakuo kuu iguru matu-ini ni kwaigitwo giti kia unene, na kio ni giikarirwo ni mundu. Na riri mundu ucio githithi giake giakengaga ta mahiga ma goro ma marangi mithemba mingi metagwo jasiperi, ona gigakenga ta mahiga ma goro ma rangi mutune. Giti kiu kia unene nakio giathiururukiirio ni mukunga mbura, naguo wakengaga ta mahiga ma goro ma rangi wa ngirini uria mutheru muno. Ningi giti kia unene ni giathiururukiirio ni ite ingi 24, nacio ciaikarĩirwo ni athuri 24 mehumbĩte nguo cia rangi mweru na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mitwe. Gĩtĩ-inĩ kĩu kia unene hoimaga heni, migambo na marurumi. Ningi hau mbere ya gĩtĩ kĩu kia unene ni harĩ na matawa 7 makanaga, namo nĩmo ma roho marĩa 7 ma Ngai. Ningi o hau mbere ya gĩtĩ kĩu ni harĩ kĩndũ kĩahanaga ta iria rĩa gĩcicio rĩahenagia o ta gĩcicio. Gĩtĩ kĩu nĩ gĩathiũrũrũkĩirio nĩ ciũmbe 4 i muoyo, nacio ciaiyũrĩtwo nĩ maitho mbere na thutha. Kĩũmbe kĩa mbere kĩahanaga ta mũrũthi, gĩa kerĩ ta ndegwa, gĩa gatatũ kĩarĩ na ũthiũ ta wa mũndũ, na gĩa kana kĩahanaga ta rwĩgĩ rũmbũkĩte. Ciũmbe icio 4 i muoyo, o kĩũmbe kĩarĩ na mathagu 6 na ciaiyũrĩtwo nĩ maitho guothe. Ningi muthenya wa utuku itiatigithagĩria kũina atĩrĩ, mutheru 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 ni Mwathani Ngai mwene hinya wothe, uria warĩ kuo na nowe wĩ kuo na nowe ugoka. Na rĩrĩ, hĩndĩ yothe rĩrĩa ciũmbe icio i muoyo ikũinĩra ũcio wĩikarĩire gĩtĩ kĩa unene, o we ũtũũraga tene na tene, nyĩmbo cia kũmũgoca na cia kũmũtĩĩa na cia kũmũcokeria ngatho, athuri arĩa 24 makegũithia thĩ mbere ya ũcio wĩikarĩire gĩtĩ kĩa unene, o we ũtũũraga tene na tene, makamũthathaiya, magacoka makaiga thũmbĩ ciao mbere ya gĩtĩ kĩu kĩa unene, makaina atĩrĩ, Mwathani Ngai witũ, we nowe wagĩrĩire nĩ kũgocwo na gũtĩĩo na gwĩkĩrĩrwo, amu nĩwe wombire indo ciothe, na nĩ ũndũ wa kwenda gwaku ikĩgĩa kuo na igĩikara o muoyo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Gũthera nĩ Mwathani Ngai mwene hinya wothe. Gũthera nĩ Mwathani Ngai mwene hinya wothe. Gocerai Ngai thĩinĩ wa harĩa hake haamũre, mũgocerei kũu mũtambũrũko-inĩ wa matu mairũ. Mũgocei nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ma ũhoti aneka, kĩmũgocei kũringana na ũnene wake ũrĩa ũingĩhĩte. Icokia. Gũthera nĩ Mwathani Ngai mwene hinya wothe. Mũgocei na mũkĩanithagia macoro, mũgocei na inanda cia mũgeeto iria nyini mũno. Mũgocei mũkĩhũraga tũhembe na mũkĩmũkumagia rwĩmbo-inĩ, mũgocei na inanda cia nga na mũkĩhuhaga mĩtũrirũ. Icokia. Gũthera nĩ Mwathani Ngai mwene hinya wothe. Mũgocei mũkĩhũrithanagia thani cia rũthuku iria ng'ambi mũno, kĩmũgoce na thani iria igambaga o ta rũgambi, kĩndũ kĩmĩhehu kĩrĩkũ ona kĩrĩkũ nĩ kĩgoce Mwathani. Icokia. Gũthera nĩ Mwathani Ngai mwene hinya wothe. Rwĩmbo rwa Injili. Mwathani nĩ wa kwĩhokwo mĩgambo-inĩ yake yothe, na ciugo ciake nĩ cia wendani. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 19:11 nginya 28. Na rĩrĩ, o andũ magĩthikagĩrĩria ũhoro ũcio, Yesu akĩmeera ngerekano. Hĩndĩ ĩyo maarĩ hakuhĩ Jerusalemu, na andũ meciragia atĩ ũthamaki wa Ngai warĩ hakuhĩ gũkinya. Nĩ ũndũ ũcio akiuga atĩrĩ,
Hĩndĩ ĩmwe mũndũ warĩ mũnene nĩ athire bũrũri wa kũraya agatuo mũthamaki, na arĩkia gũtuo mũthamaki acoke mũciĩ. Atanathiĩ nĩ etire ndungata ciake 10, akĩnengera o ndungata mbeca 1 ya thahabu, agĩciĩra atĩrĩ, cionjorithagiei nginya rĩrĩa ngacoka. No andũ a bũrũri wake matiamwendete, na kwa ũguo magĩtũma andũ thutha wake makoige atĩrĩ, tũtikwenda mũndũ ũyũ atuĩke mũthamaki witũ. Mũndũ ũcio nĩ athire agĩtuo mũthamaki na agĩcoka. Na rĩrĩ, akinya nĩ atũmanire agĩathana etĩrwo ndungata icio anengerete mbeca, nĩgetha amenye kĩrĩa o ndungata yathũkũmĩte. Nayo ndungata ya mbere ĩgĩũka harĩ we ĩkĩmwĩra atĩrĩ, mũnene, mbeca ĩrĩa waneire nĩ nyoneire ingĩ 10. Nake akĩmĩĩra atĩrĩ, nĩ wĩkĩte wega mũno we ndungata ĩno njega, tondũ nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku na tũindo tũnini, ũgũcoka gwatha matũũra 10. Nayo ndungata ya kerĩ ĩgĩũka ĩkĩmwĩra atĩrĩ, mũnene, yakwa ĩrĩa wanengerire nĩ nyoneire ingĩ 5. Nake akĩmĩĩra atĩrĩ, ũgũcoka gwatha matũũra 5. Nayo ndungata ĩngĩ ĩgĩũka ĩkĩmwĩra atĩrĩ, mũnene, ĩno mbeca yaku, ndamĩohire na gĩtambaya ngĩmĩhitha. Nĩ ndagwĩtigĩrire nĩ ũndũ we wĩ mũndũ mũhahami, woyaga kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku na ũkagetha kũrĩa ũtahandire. Nake mũnene ũcio akĩĩra ndungata ĩyo atĩrĩ, we ndungata ĩno njũru, ngũgũtuĩra na ciugo ciaku. Nĩ woĩ atĩ ndĩ mũndũ mũhahami, na atĩ njoyaga indo itarĩ ciakwa na ngagetha kĩrĩa itahandire. Wakĩregire kũiga mbeca yakwa bengi nĩkĩ, nĩguo hĩndĩ ĩrĩa ngoka ĩgakorwo na maciaro? Mũnene ũcio agĩcoka akĩĩra andũ arĩa marĩ hau atĩrĩ, oyai mbeca ĩyo enayo na mũnengere ũrĩa wĩna 10. Nao andũ acio makĩmwĩra atĩrĩ, mũnene, githĩ ndarĩ na 10? Nake akĩmacokeria atĩrĩ, ngũmwĩra atĩrĩ, mũndũ o wothe wĩna indo nĩ akongererwo ingĩ nyingĩ, no ũrĩa ũtarĩ, ona kĩrĩa kĩnini enakĩo nĩ agatunywo. Nao andũ acio thũ ciakwa matarendaga nduĩke mũthamaki wao, marehei haha mbere yakwa mũmorage. Nake Yesu arĩkia kuuga ũhoro ũcio, agĩthiĩ na mbere kwambata erekeire Jerusalemu. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Ngai nĩ athathayagio na akagocwo kũrĩa matu-inĩ, aikarĩire gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki. Na ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmũthathaiya na kũmũgoca, twetereire rĩrĩa ũthamaki wake ũkaguũranĩrio, Mwathani witũ Yesu Kristo acoka rĩa kerĩ. Gĩkeno nĩ kũrĩ arĩa makaiyũkio, matũũre mainaga, mũtheru, mũtheru, wĩ mũtheru Ngai. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra
kwamukira mathomo ma mitha ma o muthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o muthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo.